Your name in the book of life. Te baba niĩ ndatũraga ndungataga mũno, nĩ ndateithagia thĩni. Niĩ ndungatĩte mũno, ndarokaga kanitha thinacara. Sunday na ndoimĩraga kuo thaa 2. But now is your name in the book of life? Nĩkĩ kĩu kĩagiragĩrĩria atĩ ona wĩkĩte macio mothe kana kĩngĩtũma rĩtwa rĩaku rĩage? Oh, yes. Kĩrĩria kĩgoco na mũno makĩria Pastor Gĩtahi, tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa aragia o mũthenya, o rũcinĩ, o hwaĩ-inĩ. Ũngĩgatuĩka nĩ ũgũtigwo rĩ, kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩkanga rĩ, ndiũ ũkegwatia ũ. That's true. Anyway, nĩ thaa 1 na 15 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Hwaĩ-inĩ mwega, twĩ live kũrĩa Facebook, Kĩgoco FM Kenya, Barũthi wa Thayũ page, Pastor Daniel Gĩtahi kana Daniel Gĩtahi, CFF Don home page na followers of Kũigua Kĩroho na page ĩngĩ o yothe ũngĩenda kiugo kĩu tũraria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgiĩ ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũ supply material ciaku. Na ningĩ kũrĩa YouTube twĩ live, ũthiĩ wethe Barũthi wa Thayũ, twĩ live kũu YouTube nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa nja wa bũrũri. Yes, na kũu kwa Maono Lands no ũkĩone, no ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, ndinarika kuo nĩ Kĩnyua wa Iratũ, ũngĩmũhũrĩra kũhetũkĩra namba ĩyo ndaheana ya 0725933308, bas nĩ egũkorwo agĩgũtarĩria process ĩyo ĩngĩ harĩa ũgũthiĩ. Pastor Gĩtahi, karibu sana. Asante, Barothi. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ngũthiĩte nginya maithori mauma. Niĩ he nyĩmbo thikagĩrĩria ĩ, ũkeyona wĩ matu-inĩ, page ikĩhumbũrio, atĩ flipping the pages. Barothi, nĩ wona ũndũ ũcio we andũ rĩa mũndũ akarũgama raini-inĩ nginya rĩaku ũkerwo nĩ rĩaku nĩ rĩoneka. Ĩ, ũkauga at least. Kegwĩre, by the way, that is true. I've seen people magĩthiĩ rĩngĩ kũruta thibitarĩ kana gũthiĩ gũthimwo ĩmwe ya mĩrimũ. Ũgakora mũndũ ena wasiwasi. Na nĩ mũrimũ na wetereire results. What of muoyo-inĩ? Imagine. Atĩ rĩtwa rĩaku ũrona akĩhumbũria, akarora akona anga tarĩ we, akona ti we, akahora athiĩ na mbere. Kwanja ũramwĩra nĩ rĩtwa rĩaku ithuĩ ndwanjĩtie na W. Rĩu kwanja hau ha alphabetical. W. Ngai. Kamaka. Hau ha alphabetical nĩ ũgwati tondũ rĩu rĩ. Ũkona mũraika oya rura rwa matu-inĩ rwa thahabu, agakururĩra agakururĩra, ũkauga, "Hey, at least nĩ ndaingĩra." Reke ngwĩre, kaba ũngĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, kaba ũngĩaga mabuku-inĩ ma andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, no ũkoneka ibuku-inĩ rĩmwe. Na ũhoro ũyũ nĩ wa ma na wa kwĩhokeka. Barũthi, ũguo wauga ũtuĩkĩte irio cia mũtungatĩri Gĩtahi. I'm speaking about the coming of Jesus. Nĩwona ũrĩa mũndũ aragia kĩndũ tũgĩetereire mũno? Rĩu nĩguo ndĩraria thikũ ici, tondũ ndĩrenda kanitha wa Kristo. Jesu nĩ gũka aroka. Ĩni ona ibuku ithe ndũkĩrĩ rĩo, ithe ndũrarĩgĩthoma. Ha. Reke ngwĩre, maũndũ marĩa me hau rĩ, nĩ marĩa ũthomaga ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, ndĩ ha? Rĩu ndũrona andũ ũreyona we. Na barũthi, tũrĩtũmĩte nginya mũrĩmo. Andũ manjĩtie kũrĩonda nginya nja ya Kenya. Na thank you Francis Greenheart, tondũ Francis aratinda na kabagi agĩthiĩ taũni atũma rũndua, ngaigua andũ a Mombatha nĩ metirie. Namba ĩrĩa tũheanaga haha ya Francis rĩ, mũndũ enda tu no kwaria mekwaria nake. Niĩ no hoe kila mũndũ athome ndeto cia matu-inĩ. Barũthi, Colossians chapter 3 verse 1, let heaven fill your mind. Colossians 1 chapter 3 verses 1 and 2. Tũihũrwo nĩ matu-inĩ thĩinĩ witũ. Ĩĩ. Good, ndoka ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩakwa rĩho, rĩngĩhumbũrio ndiũĩ rĩ page ĩrĩkũ, no rĩho. Beautiful. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa twarorire maũndũ merĩ, is it two? Twarorire anga maũndũ merĩ last time. Ĩĩ, merĩ tu. Before tũingĩrĩte ho rĩ, tũteithũre, nĩ wega mũndũ kuonania spouse, ndanathikĩrĩria Archbishop mũno. Nĩ wega mũndũ kuonania spouse mũingĩ-inĩ? Oh yes, why not? Bora tu ndũkamũgathĩrĩrie atĩ muona nĩ muona kĩrũgamo kĩu, nĩ muona brown ĩyo, mũtumia wakwa nĩ mũthomu, ena degree 5. Bora ndũkamũgathĩrĩrie. Nĩ wega, barũthi, ũgathiĩ handũ ũka identify mũtumia, ona nĩ makenaga, by the way. No ndũgatinde ũkĩmũikia Facebook-inĩ, social media, no lakini mahali unaenda onyesha yeye to mwĩ kĩndũ kĩu kĩmwe. Kĩmwe. No ti ta kanitha-inĩ, ta rĩu ndĩ Pastor Gĩtahi, ndũgamagia mũtumia akarũgama, mũramuona atĩa? Nĩ mũrona ũkuhĩ ũcio? Tatarora na kũrĩa. Na kũrĩa turn loud. Yes, hapana. Church is not a wedding show. Wow, okay. Good. Aya, rĩu rĩ, Yes. reke tũthiĩ na mbere na harĩa twakinyirie. Ĩĩ. Ah, barothi, twaragia ũhoro wa maũndũ 7 marĩa matũmaga tũ supply material na last time na nĩ mashare video na nĩ ndĩrahoya andũ a KKU njambe ndĩmagathĩrĩrie hamwe na andũ a kĩrĩa a kũigua kĩro followers. KKU tũkinyagĩra one soul, koguo nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria and they are sharing our sermons now. Na barothi, itarĩ ndĩraria ũhoro ũcio rĩ, he mũndũ ũmwe wathikĩrĩirie na ace no ũrĩa andũ mashareaga Facebook live ĩno. Imagine mũndũ ũcio mũirĩtu aranyitĩte mũkanda agĩthiĩ kwĩita, akĩoya namba, akĩhũrĩra thimũ, kĩmũhoera ũhonokio na ndeitire. No nĩ twateithirie ngoro ĩmwe. So we are saving a soul. So once we share, tũkorwo tũgĩ supply material matu-inĩ, tondũ nĩ ũra save a soul ĩ handũ fulani. Ĩtimeke guo. Muone agĩshare. Maingĩre Facebook, mashare Kĩgoco FM, tiguo, Kenya. Kĩgoco FM Kenya. Na Barothi wa Thayo page. Donum CFF page na followers of Kũigua Kĩroho. Yes. Na kũrĩa kũngĩ guothe mangĩenda kĩo gĩkĩ gĩkinye. Nĩguo. So tugire worship na kũ praise. Ĩyo ndikwaria rĩngĩ. Ũngĩthiĩ Kĩgoco FM Kenya nĩ gũkora last time sermon na tũkĩaria ũhoro wa gũthoma Bible, gũthomaga kiugo kĩa Ngai thaa ciothe, na tũkĩaria ũhoro wa ciara 5. Naririkana ngĩciĩka ũguo, ngiuga gaka kanini karũgamĩrĩire gũthikĩrĩria, listen, gaka kangĩ gacokete karũgamĩrĩire read, gaka kangĩ karũgamĩrĩire memorize, gaka kangĩ karũgamĩrĩire study, na gĩa gatano kĩrũgamĩrĩire verb, ĩrũgamĩrĩire meditate, tondũ nĩkĩo kĩngĩhutia ciothe. Kũ meditate nĩ gũtafakari, nĩ kwĩrurumũka ũhoro ũcio mũthenya ona ũtukũ. Ti we rurumũka ũkĩrurumũkagwo ũkĩrota na njogu, bunda nĩ kũhũrire mateke. Kũrĩ andũ marotaga barothi makĩhunjia kana magĩthioma. Na point number 3 nĩ mahoya, the time spent or the time you spend in prayers. As long as you are genuine na nĩ ũrahoya biũ na ngoro theru, time ĩrĩa ũhũthagĩra kwa Ngai ũkoragwo ũgĩ supply, gũkorwo na flow ya materials matu-inĩ. Na ngiuga ũguo rĩ, Bible yugĩte tũhoe tũtegũtigithĩria, pray without ceasing. That is First Corinthians chapter 5 verse 17. Aya, Ephesians chapter 6 yugĩte verse hau ikũmi na kĩndũ ithatũ inya gũikũrũka, yugĩte tũhoyage hingo ciothe. Jesu wega kũhoyaga ũtegũkua ngoro. Koguo mahoya, James chapter 5 verse 17 yugĩte mahoya ma mũndũ mũthingu angĩhoya na kĩo, kiugo kĩo, KIYO, kĩo, mahoya macio nĩ marutaga wĩra. Koguo rĩ, kĩo gĩaku nĩkĩo kĩo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Na Bible yugĩte Proverb chapter 8 verse 17. Ndikĩaririe Bible biũ. Mũndũ Quote scripture. Mũndũ andĩke scripture icio irakwĩtwo nĩgetha acithome. Nĩ tondũ Bible yugĩte tũkorwo na ũingĩ wa kiugo, so you study the word, eh? Koguo rĩ, yugĩte ũguo Romans, Proverbs 8:17, nyendete andũ arĩa manyendete, nao arĩa manjaragia na kĩo rĩ, nĩo marĩnyonaga. Muoni Ngai nĩ ũrĩa mũmathaga na kĩo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Colossians chapter 3 verse 16, yugĩte tũkorwo na ũingĩ wa kiugo thĩinĩ witũ, in all wisdom, wingi wa neno. Koguo tũtigaikorwo na ũingĩ wa maũndũ maya mangĩ. Tugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhota gũkora mũndũ ena ũingĩ wa Man U, no ndarĩ na ũingĩ wa kiugo. Waigua, barothi? So no nginya tũkorwo na ũingĩ wa kiugo nĩgetha ona hingo ya ũru yoka tũkahota gwĩtiria. So when you read the word, okay, ndĩ ũhoro wa mahoya i hĩndĩ ĩrĩa wahoya mũno rĩ, njoke mahoya-inĩ rĩ, mahoya nĩ matũmaga matirio matu-inĩ. Baruthi, nĩ kũrĩ hakiri ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ĩtendete kũnoga. Reke njokere rĩngĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ hakiri ĩtendete kũnoga. Hakiri ĩtendete kũnoga. Yes. Ona kanitha-inĩ andũ mangĩrwo marũgarũge nĩ marũgarũgaga. Mangĩrwo he indo igĩrĩ mangĩrwo ma give na mahoe na mafast nĩ kĩbarũa. Katiguo, barothi? Ũgakora mũndũ ero mũhoe one hour, mũndũ ahoyaga ndagĩka 15 akaga matirio. Ũgakora mũndũ nĩ anjirie kũhoera nginya andũ makuire. Ũgakora mũndũ ahoire karirikana cũcũ, agacoka mahoya-inĩ akauga, "Ah, na cũcũ nĩ akuire, sorry," tondũ ena upungufu wa matirio ya mahoya. No mahoya nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo namo kwa ũingĩ, tũhoe tũtegũtigithĩria, na nĩkĩo tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. So prayer nĩ ĩmwe supplyaga material na hakiri ĩyo ĩtendete kũnoga, ndiendete kũhoya mũno. Na mahoya no nginya ngwĩciria barothi wanathikĩrĩria ngĩaria ngurubu-inĩ ya kũigua kĩroho tabarĩra-inĩ, the four watches of the night, mĩrango ĩna ya ũtukũ. Na mĩrango ĩyo ĩna ya ũtukũ rĩ, ũrĩa Bible ĩtarĩirie ũrĩa Ayahudi mahoyaga, na o mũrango na meaning, na mahoya nĩ ma bata mũno barothi, biũ biũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya waturia maru, matu-inĩ ĩkoragwo nyũmba yaku ũkĩmĩaka. Koguo mũtũrĩre wa mũndũ ndũngĩikara ũtarĩ mahoya, o ta ũrĩa ũtangĩikara ũtekũrĩa, the same ndũngĩikara ũtarĩ mahoya, kana tiguo? So mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria, prayer is a must, prayer is a must. Point ĩyo ĩngĩ, ngwĩciria tũrathiĩ break kana? Tũgũkorwo tũgĩkĩra ndagĩka ĩtakũraihu. Aya, point ĩyo ĩngĩ nĩ kũ evangelize. Nĩ njũĩ andũ aingĩ hau matiũĩ we are soul winners, na tondũ ndĩrarĩria kanitha rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩire kũgathĩrĩria Jesu. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa nyandĩkĩte barothi rĩ, nĩ nyandĩkĩte na twaririe haha, to twandĩkĩte maũndũ, nyandĩkĩte maũndũ marĩa twanaria haha haha ũguo tabarĩra-inĩ ĩno, ũhoro wa thũmbĩ ithano. Naririkana ũhoro wa thũmbĩ ithano, the crowns, the five crowns iria tũgekĩrwo twakinya matu-inĩ, na crown ĩmwe nĩ ya soul winning, the soul winners. Mũndũ wothe ũgathagĩrĩria Jesu, akawin soul for Christ, mũndũ ũcio ena reward nene mũno matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ arathiĩ na hau aga introduce Jesu Kristo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Hallelujah. Na tiĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ngũka thome kiugo, na nĩ ũhoro wa giving. Na giving ndĩaragio mũno, no barothi, giving is mandatory, no nginya tũheane. Na giving, Jesu nĩ aririkana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arutire thendi igĩrĩ, na Jesu akiuga nĩ aruta mũno gũkĩra andũ acio angĩ othe, because giving is part of the Bible. Na hĩndĩ ĩrĩa ũra give, ndakwĩra he hakiri ĩtendaga kũnoga. Giving nĩ mũng'ang'ano, na mahoya nĩ mũng'ang'ano. Ũrothi kũruta mbeca ũneane nyũmba ya Ngai, kũruta gĩcunjĩ we, 1,000 ndĩngĩkũrema, tondũ kagana nĩ gũikia. Nĩ ũngĩona mirioni 100,000 ũtare ũguo, ũgaflip igana gakiri ka mbere, igana ũgũtwara cirĩ gĩcunjĩ. Ngai na nĩho ngwĩciria andũ manyitagwo nĩ magerio. Mũndũ akarora 100,000 igana, I mean, ũtare cikinye 100,000, ũnyite ũguo ũgwĩkinya na hau uge nĩ wagire ngari. Ĩ, ona ũkoraga nĩ uga ũcigaga gũka ũguo, thiĩ kana ndige, ndware kana ndige, ũkaigua kamũgambo gakwĩra ici tigana nacio. Nginya ũgacihoera nĩ ũigua kana nĩ ũkũigua mũgambo wa kwĩra ũtige. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũigaga piro-inĩ wiki ng'ima kana mweri mũgima. No rĩu rĩ, kaũndũ gaka rĩ, nĩ gatũmaga Ngai e matu-inĩ. Nĩ tũgũthoma ciugo kadhaa ndo nĩ njũĩ twacoka. Na barothi, maũndũ maya ndĩraria nĩ matũmaga matu-inĩ ĩrũgame na mũndũ ũcio. Yes. Aya, nĩ tũgũcokereria twĩ na Pastor Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm. Gũkũ nĩ gwa Kĩgoco, nĩ mũciĩ waku wa thayũ. Thaa 1 na 27, njĩtagwo barothi wa thayũ. Twĩ live kũrĩa Facebook Kĩgoco FM Kenya, na page icio ingĩ ciothe iria ũgũkorwo ũgĩtuona kana iria ũngĩtũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩshare. Twĩ live kũrĩa YouTube nĩ ũndũ wa kũrĩa andũ arĩa matahotaga gũtwamũkĩra na Facebook, na hihi arĩa mangĩhota kũhũthĩra app ya Kĩgoco, rĩingĩre kũrĩa gwa Play Store kana App Store, ũ download app ya Kĩgoco na nĩ ũgũtũkora kuo tũthikĩrĩrie. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũtua ceceni number one ya gospel thĩinĩ wa Kenya. Nairobi, Kiambu, Kajiado na icigĩrĩra ciakuo 98.6 FM, Naikuru na icigĩrĩra ciakuo 105.0 FM, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga 90.6. Aratũteithirie mũno. Mwatiga nĩ kĩama kĩrĩambĩrĩirie, ithuĩ tũngĩrĩ kũ? Ĩni, ũcio mũtumia nĩ twagĩrĩirwo kũmũikia kĩndũ. Ona niĩ akĩndeithĩtie mũno. Tuza shujaa wako wĩhotanĩre nginyagia mirioni 100 ũhingie iroto ciaku. Thaka Lotto o rĩu ũheo mweke ũmwe free thĩinĩ wa Mashujaa Jackpot Jumamothi ĩno, harĩa ũngĩhotanĩra mirioni 1 ũcoke wongererwo 250,000 cia gũtuga shujaa waku. Jiamini, cheza Lotto. Tũma ciringi 50 kũrĩ paybill 777 000, account name wĩkĩre Kĩgoco. Jiamini, cheza Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Leo hii nataka nikutangazia ya kwamba hautakufa ila utaishi kushuhudia mema yake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu katika Zaburi 118 mstari wa 17 linatuambia hivi, hautakufa bali utaishi ushuhudie makuu yake Mwenyezi Mungu. Nataka nikutie nguvu, nikukumbushe hivi ya kwamba huo ugonjwa hautakuwa, hayo madeni hayatakuwa, hao maadui ambao wanangoja kuona ukifa watangoja sana, maana hautakufa, utaishi kushuhudia mema yake Mwenyezi Mungu. Pokea neno lake Mwenyezi Mungu, Zaburi 118 mstari wa 17. Hautakufa, utaishi, na hautaishi tu, utaishi kushuhudia mema yake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Amen. Kwamũkĩra thaburi 118 kamũri ga 17 ĩta skiza thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 811 star 323 hash, nĩyo star 811 star 323 hash, wĩgĩre na skiza ya thaburi 118 kamũri ga 17. Karibu Precious Gardens Malindi, ũkĩreherwo nĩ Maryland Realtors Limited. Project njerũ kĩrorerwa ĩ kilomita 30 kuma taũni ya Dakacha, hakuhĩ na Salagate Bypass ĩrĩa ĩrĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 80%. Gũkũ nĩkuo gacũmbĩrĩ ka mũigithia wĩna kĩoneki. Ũkawĩigithia na Maryland, wĩgĩre kana bei bacĩrĩre thĩinĩ wa project itũ kĩrorerwa ĩtarĩ yoneka ĩngĩ ta ĩno. Precious Gardens Malindi, tũrakwenderia ĩka na ciringi 100,000 ũkĩrĩha cash na 120,000 ũkĩgũra na installment. Ũrute deposit ya ciringi 30,000 na wĩgwatĩre tigiti wa ndege wa gũthiĩ na gũcoka, na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ningĩ mwĩ gĩkundi, kambuni kana mũndũ kĩũmbe, rĩu no ũgũre ĩka 5 hamwe cash na ciringi 450,000 kana na installments na ciringi 550,000. Ũhoro makĩria tũcerere Mountain Mall, stage ya Roasters, third floor, room number D31, igũrũ wa Naivas Supermarket. Ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0712 88 22 22 kana 0704 88 22 22. Maryland Realtors Limited, affordable with us. Kũrĩ etagwo Masha producer aina Masha urute video ĩno rĩu. You need to, I need to see this video. Ah. Thank you so much. Rĩu tegwo mũthingu no tũkinyĩria thaa ĩmwe na 34 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM Ghetto Barothi wa Thayũ. Twĩ na Pastor Daniel Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm. Ndikĩũĩ nĩ mũciĩ waku wa thayũ. Thengiũ mũno nĩ wĩ ũrashare video kũrĩa Facebook Live na kũrĩa YouTube kwa Barothi wa Thayũ. Nĩ ũhoro mwega tondũ nĩ ũrakorwo ũgĩtambia injiri na njĩra o yothe ĩrĩa ũrahota. Na nĩ wega ngũririkane ndĩna ciaku 500 ngũririkana kĩgoco nĩ nyitaga Nairobi kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria na rĩu ũkũnjĩra nĩ A kana B na tondũ A nĩ E nayo B tũroiga nĩ ca. Ĩ, kĩgoco nĩ nyitaga Nairobi akorwo ũroiga A ũgwĩkĩra A akorwo ũroiga ca wĩkĩre B macokio ũtũme kũrĩ 40964 40 964 ngũnengereria ciringi 500 ũguo ta makana no gũtũma ũratũma gũtirĩ kĩndũ atĩ ũranengwo rĩu rĩ ndũgĩkĩnjĩre kana kĩgoco nĩ nyitaga Nairobi macokio tũme kũrĩ 40964 ũnjĩre nĩ A kana B A kana C A B ũnjĩre tũme kũrĩ 40964 tũcokererie na Pastor Gĩtai. Thank you Barothi. Barothi ũmũthĩ nĩ ũkũreka ngĩrĩkia hoere mabataro Nĩguo. tondũ andũ nĩ maragera maũndũ maingĩ na maũndũ maritũ mũno. Nĩguo. Koguo Ũguo na ngĩrĩkia andũ no matũme mabataro andũ nĩ matũme nĩ matũme tu kũhetũkĩra 22215 yes mũndũ wĩna ibataro ndaigua mwathani Kristo antongoria njĩke ũguo nĩ tondũ kwĩ mũndũ Ngai ekũhonia ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩĩ na Ngai witũ nĩ mwega. Rĩu rĩ to ĩyo yuma highlight reke njarie tu kaũndũ gaka ndikwaria ũhoro mũno wa mahoya tondũ nĩ ndakĩgweta na ĩno ya kũ evangelize number 4 rĩ nĩ evangelize nĩ gũthiĩ kwĩ mũndũ ũkamwĩra Jesu Kristo nĩ mwathani na ũthamaki wa Ngai barothi nĩ wa gũciarĩrwo maciaro. Jesu augire we cannot do without him. John 15 verse 5 akiuga tũtarĩ nake gũtirĩ ũndũ tũngĩka na tũgĩcoka tũkĩrwo tũciarĩre ũthamaki wa Ngai maciaro. Ũngĩthoma Mathayo 10 na mũhari wa 32 Matthew chapter 10 nĩ ngũthoma verses 32 ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ angiumbũra mbere ya andũ oige atĩ nĩ wakwa. Ũyũ nĩ Jesu ũrauga atĩ mũndũ angiumbũra mbere yao ya andũ ya andũ ti ũthiĩ kwĩ nyamũ torĩa ndahunjĩirie mabebe niĩ ndanahunjĩria mabebe barũthi ngĩ train kũhunjia rĩ ndahunjagĩria mbembe ngacihunjĩria ngaciĩra ndĩ kĩmwanai ndĩ secondary ngauga mbembe no nginya mwĩtĩkĩre Jesu Kristo ndũĩ ndũngĩhota kũhunjĩria andũ. Ndanathika nginya ngui niĩ ndahunjagĩria nginya ngui yani ũrĩa ngahunjagia na ngwĩciria nĩho mwathani okire akĩona mũndũ ũyũ ena kĩndũ thĩinĩ wake ningĩ mwitũ wanjagia kũraihu no rĩu Jesu arauga atĩrĩrĩ mũndũ angiumbũra mbere ya andũ oige atĩ nĩ wakwa no nginya wĩrage andũ ũyũ wa Jesu na niĩ nĩ ngamumbũra mbere ya awa ũrĩa ũrĩ igũrũ njuge atĩ nĩ wakwa. No nĩ tit for tat. Jesu arauga tit me I tat you. Wona wanyumbũra rĩ nani no ngakumbũra. Koguo no nginya wĩrage your neighbor ũkamwĩraga niĩ ndĩ wa Jesu Kristo na Jesu Kristo ũngĩenda no akorwo arĩ waku. Rĩu akĩmũhunjĩria verse 33 kauga atĩrĩrĩ no mũndũ angĩngana mbere ya andũ ona andũ arĩa mathiaga magakana Kristo ta mũndũ ũngĩ twĩrĩgĩte gũcemania tene ndĩ tene wanake-inĩ wakwa na tondũ nĩ aramenya nĩ ngũmũgeithia mwathani agocwo na kakurubu karĩa nako ti kega akĩrire mũkĩra ũrĩa ũngĩ akĩnjoera guoko mbere anjoera guoko nĩgetha ndikamũgeithie mwathani agocwo tondũ gakurubu karĩa nako ti kega kana tondũ kũrĩ andũ maconokaga ona niĩ ndana ũguo waconoka kũmumbũra no nginya mumbũre nĩgetha no nginya ũmũgathĩrĩrie. Niĩ ndanaingĩra nginya matatũ na ngakora mũndũ wa kanitha e harĩa thutha na niĩ ndĩ haha mbere ngarũgama ngauga mwathani agocwo nĩũĩ akorwo kuga amen rungu wa gĩtĩ amen aca Jesu arauga atĩrĩrĩ na mũndũ angĩngana mbere ya andũ okay no nginya umbũre mwathani Jesu Kristo na niĩ nĩ ngagũkana mbere ya awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Niĩ barothi ciugo iria cininaga hinya nĩ ta ici. No imagine Jesu akĩaga gũkũgathĩrĩria wathiĩ mbere yake akauga ũyũ ndimũĩ agagũkana tondũ ugaga nĩ wagire kũmũgathĩrĩria. So evangelism, when you evangelize ũngĩ introduce mũndũ ta rĩu barothi niĩ nĩ njĩkaga campaign ya Kĩgoco FM na iyo cio siri ona ũngĩthiĩ mitandaoni itũ yothe thaa ici kuma hwaĩ Ndekondete videos ciakwa ngĩtũmaga all over, ngĩmera nĩ tũracemania ũmũthĩ. No rĩu rĩ, ndĩreka ũguo nĩkĩ? Ngĩmera tũcemanie Kĩgoco FM na tũgũcemania nginya Facebook Live. Nona ũkona rĩrĩ, nĩ ndĩragathĩrĩria mũtambo ũyũ. Ithe ti wega ũguo? Ingĩrũgama ndĩũhũre, ithe ti ũru? So onawe ndũngĩhe platform ingiuga Kĩgoco nĩ njũru kĩ, ndũngĩgĩa na platform ya kũ ya, ya kũ kũikara haha njarĩria andũ. No ndĩragathĩrĩria tondũ nĩ ĩndeithĩtie na nĩ ĩreteithia ũcio ũngĩ. Ũguo noguo nawe, time will respect kũ evangelize, kwĩra andũ Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ arahonokania, Jesu nĩ aracoka. Ũkoragwo ũgĩthondekera materials ciaku kana ũgĩthondekera rĩtwa kũrĩa matu-inĩ, na nĩ ũkaheo gĩtĩo mũno. Point ĩyo ĩngĩ nĩ 5, nĩ offering, sadaka ya kawaida. Nĩ kũrĩ tofauti ya tithe and offering. Offering nĩ sadaka ĩrĩa tũnyitaga na guoko tũgatwara harĩa, kana mĩhothi ĩngĩ twĩtaga ya kwĩyendera. Nĩ njũĩ Pastor Kefas anarutana mũno gũkũ, ndirenda kwaria ũhoro ũcio mũno. No offering, tithe and offering, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, no ririkane Bible yugĩte tũrute complete tithe. Nona na gĩcunjĩ gĩa 10 nginya Ibrahimu nĩ arutaga, Jakubu nĩ arutaga. Thĩinĩ wa Hebrew 7 nĩ ũgũgĩkora na ona he Afarisayo nĩ marutaga, to maugaga nĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na hĩndĩ ĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, ũkoragwo ũkĩhingia kiugo kĩa Ngai. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 na offering nĩ part ya holiness, na mũndũ wothe ũtarĩ holy, ũtarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi, barothi ndakona muoyo. Na ndanauga mara kadhaa na tũtigatiga kuga ũguo. Nĩ ũrikana ngĩheana testimony ya Lilian wa gwitũ kanitha-inĩ? Marikana na andũ mangĩthiĩ YouTube, Pastor Daniel Gĩta YouTube, nĩ ũkora testimony ya Lilian akiuga ũrĩa amisire matu-inĩ, arĩ amisi matu-inĩ rĩrĩa arĩ na near death experience nĩ ũndũ wa 10%, na mũraika rĩrĩa amwĩtirie fairo yake. A very true story, testimony. Arĩ akĩona ndamũrehera fairo ya record ciake, no yarĩ three quarter. Akĩũrio nĩ mũraika, "Where is the quarter?" Quarter nĩyo yatũmire angĩathire hell, na ĩyo ĩngĩ nĩ unforgiveness. Na barothi nĩ kũgayania gayanĩtie. Akoya tithe, aruta, aheo 20,000 mweri, akagayania 2,000 agekĩra, tondũ nĩ apurejete 1,000 kanitha, agaikia bahasha 1,000 ya tithe, ĩyo ĩngĩ agaikia ya project. Na akamba kũrora kana kwĩna CCTV. Ah, we rĩ hake, we hake ugire atĩrĩrĩ, mbeca irarutwo kĩgongona-inĩ kĩmwe, koguo nagayania tithe rĩ, provider nĩ cia nga nĩ cia Ngai. Ngai nĩoĩ pledge na tithe. Ah, eheri 2. Yes, wagĩrĩire wa pledge, ũ pledge ĩmwe wa pledgete tithe yagĩ kũrutwo ĩ complete, na Ngai nĩoĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu andũ arĩa marĩaga gĩcunjĩ gĩa 10 Amenya andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ, maroraga kana CCTV nĩ ĩramona, makona gũtirĩ, makarora kana he mũndũ wamuona, gũtirĩ, bas akoiga atĩrĩrĩ, ndikĩgae hũthĩre nuthu ĩ, Ngai ndĩmũhe nuthu nake nĩ kuona stand ũrĩa gũikaire. Ya Thaburi 139 ĩrauga, ingĩthiĩ kũ njũranwo nawe? Ndathiĩ kũu igũrũ ngoraga nĩkuo rĩ, ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ndĩ kũu no ũnyonaga. Kũraya na gũkuhĩ no tondũ ũmwe. God is omnipresent, he is everywhere. Nĩoĩ, nĩoĩ arĩa mamũhihinyaga, na nĩoĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũrombu Ngai. Na njĩra ĩngĩ na Gĩkũyũ nĩ kũhũra Ngai ngeta. Ngai athiribagĩre rĩera-inĩ nĩ ũrĩa ũmũhũrire ngeta na 10%, tondũ ugĩte nĩ mũrombaga. Ĩni, that is robbing God. Kũrob nĩ gũtunya Ngai kĩa hinya. Anyita? So Ngai akauga, "You rob me." So when you give faithfully, na Lilian agĩcoka agĩtwara 700 kwĩ Pastor Evil. Reke njuge ha barothi, kĩgongona kĩrĩa ũratwara 10% yaku is a determining factor. Matthew chapter 23 and verses 19, Bible yugaga kĩgongona nĩ gĩtakacaga offering. Ko kĩgongona kĩrĩa ũratwara no nginya ũrore nĩ kĩrĩkũ, tondũ 700 erirwo nĩ mũraika atĩrĩrĩ, ona 700 atwarire kanitha fulani, akĩonio pastor ũcio athiĩ ahũthĩra na ahiki na mũhiki mũkawa. Koguo no nginya ũrore kĩgongona kĩrĩa ũratwara gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. So hĩndĩ ĩrĩa ũraruta offering na 10%, nĩ ikoragwo irĩ accountable matu-inĩ, na nĩ igatũma, although he maũndũ 7 meka ta ithiĩkaga, no matu-inĩ ũkorwo ũgĩ supply material kuona mbeca ciaku nĩ wendete Ngai na hinya waku wothe. Na barothi, handũ aingĩ nĩ victim. Andũ ti faithful na gĩcunjĩ gĩa 10, kana tiguo? Nĩ njũĩ nĩ kaũndũ kahinyagĩrĩria andũ aingĩ mũno. Na andũ matũire me hau nĩho menyaga accountants. Nĩguo. Andũ nĩ makoragwo meabangia mbeca hĩndĩ ĩyo gwakinywo na rĩrĩa na mũico wa mweri na rĩrĩa rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga mũndũ no korwo ndahĩtũkire mathabu macio nĩ ahotaga gwĩka nĩgetha aiye Ngai wega. Yeah, ũndũ ũcio rĩ nĩ So, serious. Nĩ serious tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa thoni twagĩthiĩ hell kana ũkĩaga mũciĩ wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩkĩaga ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ mbeca ciaku. Nĩguo. Na tithe ndĩrutagwo net salary, ĩrutagwo gross salary. Akorwo nĩ biacara ĩrutagwo baida-inĩ. Barothi ndika andũ nĩ mara understand ũrĩa ndĩrauga. Na barothi ũndũ ũyũ ndeto ici twaragia gũkũ twakinya matu-inĩ andũ nĩ makoragia atĩrĩrĩ, ndeto iria tweragwo ma nĩ ma. Na nĩ thĩinĩ wa First Peter chapter 4 verse 17 na verse 18, judgment ĩkanjia kũrĩ ithuĩ ahonoki, ĩkanjia nyũmba ya Ngai, ĩkauga angĩkorwo mũhonoki ĩgakorwo ĩ hinya kũhonoka rĩ, mwĩhia rĩ agakorwo arĩ kũ? Rĩu mũndũ wothe ugaga Jesu nĩ mwathani arikane tũgĩsupplyga material, no nginya twĩrutanĩrie tũkorwo twĩ faithful servants na faithful believers. Yes, so no nginya andũ makorwo me faithful. Ĩyo offering nĩ number 5 6 rĩ, nĩ obedient ya tithe, obey, and we don't give tithe, we pay. Na nĩ kwĩ kũndũ Bible Leviticus Musa augire atĩrĩrĩ, wahũthĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, ũgĩcokie na fine. Ririkana nĩwathoma hau ha fine. Ĩĩ, ũngĩrĩa mbeca cia Ngai ũngĩredeem, warĩa ngiri ya Ngai akũheo 10,000. Ũrĩe 1,000, Leviticus yugaga ũcokie na 200 igũrũ. Angĩkorwo no waga gũ file returns nĩ ũcokagia na fine na kĩrĩa rĩ Na fine rĩ. Ĩĩ, kũu nĩ kũrĩ andũ magathiĩ hero na ũndũ wa fine. Ĩĩ. Kũrĩ andũ mareciria atĩ rĩu niĩ ngũiga fine yakwa, nĩ ndĩbangĩte na fine nganeana hĩndĩ ĩyo. Barothi ũhoro ũyũ wĩ serious. Na ndeto ici ndĩraria rĩ, ti ũhoro wa itherũ. Kwa Ngai gũtikorwo na human rights. Reke njokere rĩngĩ, in the kingdom of God nothing like human rights. You must follow the commandments. Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, if really you love me, angĩkorwo nĩ mũnyenda rĩ, nĩ mũrĩhingagia maathani makwa. Yes, we must follow the commands of Christ. Shakabaganda. Haya. Tũthiĩ number 7 kana? Reke twambe tũikĩrie. Okay. Tũke tũrĩkie na 7 tũkĩhoyagĩra ibataro rĩaku. Yes. Ũguo no ũtũtũmĩre ibataro rĩaku kũhetũkĩra 22215, ĩyo nĩyo namba ya SMS ya Kĩgoco. Ũngĩtũma ibataro rĩaku hau, tũgĩcoke nĩ Pastor Gĩtahire ũkorwo akĩgweta ũndũ ũcio wa mũgwanja wa mũico, na nĩgetha tũcoke agĩkũhoere. Nĩ thaa 2 tigairie ndagĩka 13, twĩ live kũrĩa Facebook na kũrĩa YouTube kũhetũkĩra Barothi wa Thayũ na Kĩgoco FM Kenya page. Kutangazia ya kwamba hautakufa ila utaishi kushuhudia mema yake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu katika Zaburi 118 mstari wa 17 linatuambia hivi, hautakufa bali utaishi ushuhudie makuu yake Mwenyezi Mungu. Nataka nikutie nguvu, nikukumbushe hivi ya kwamba huo ugonjwa hautakuua, hayo madeni hayatakuua, hao maadui ambao wanangoja kuona ukifa watangoja sana, maana hautakufa, utaishi kushuhudia mema yake Mwenyezi Mungu. Pokea neno lake Mwenyezi Mungu, Zaburi 118 mstari wa 17, hautakufa, utaishi, na hautaishi tu, utaishi kushuhudia mema yake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Amen. Kwamũkĩra thaburi 118 kamũri ga 17 ĩta Skiza thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 811 star 323 hash, nĩyo star 811 star 323 hash, wĩgire na Skiza ya thaburi 118 kamũri ga 17. Kiugo kĩa Ngai gĩatonya ngoro-inĩ ciitũ kĩrehaga ũtheri. Ũtheri watwarĩra nduma nĩ kwehera yeheraga, ũkahota kuona njĩra na ũkona kũraihu. No ta kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai. Ũtheri ũngĩarĩra mũndũ nĩ ahotaga kuona haraihu, nĩ tondũ nduma ndĩtũmaga mũndũ one kũnene. Nyitanĩra na Pastor John Blessed kuma CFF Umoja o mũthenya thaa 3 cia ũtukũ na Jumatano thaa 6 cia mũthenya, agĩkũhe kiugo kĩa Ngai nĩguo warĩrwo nĩ ũtheri wa ma. Ngai arokũrathima ũkĩnyitanĩra nake. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ tũgũkorwo na thabarĩ tũgũthiĩ nayo nĩgetha cioho ingĩ tũkoretwo twakorirwo thĩ thĩinĩ wacio ciohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mahinda mothe noguo nĩ Nĩ njũĩ. Oh yes, ĩ hihi nĩ ũiguĩte atĩ Brico Homes Limited rĩu nĩ makũreheire Vine Gardens Phase 2 Makutano Mwea, kilomita ĩmwe tu kuma Nairobi Sagana Road. 50 by 100 nĩ 320,000 ũkĩgũra kaci, na hena installment ya kwanjia mĩeri 3 nginya mĩeri 12. Ciĩna taito na iturumĩte barabara ĩno njerũ ya Kagio Mwea Road, na kwĩna maĩ na thitima. Warĩha deposit ya 75,000, hau hangĩ ũgatirithio kahora. Oho no marĩ na Vines Garden Phase 3, 20 minutes only kuma Nanyuki Town, wahĩtũka Olpajeta Conservancy o hau Edana, na kwĩna maĩ na thitima. 50 by 100 nĩ 125,000 ũkĩgũra kaci, na no ũrĩhe na installments cia kwanjia mĩeri 3 nginyagia mĩeri 12. Ũrabatara o kũiga deposit ya 30,000. Cerera Brico Homes Limited, Jewel Complex, second floor, room number 219, kũrigania na TRM, Thika Road. Thimũ nĩ 0721 077 077 kana 0768 822 007. 106.3 Meru na icigĩrĩra ciakuo. Etagwo Judith Mugo. Ndĩnjũĩ he mũndũ ũkũrakara ndatinia rwĩmbo nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno, mũthaka rũciugo. Yes. Oi, mũrũ wa ithe witũ Jude Mugo, arĩa mendete Jehova, very sweet song. Oh yes. Nĩ ũndũ wa mahinda nĩ tũkũrũrengera hau nĩgetha tũkorwo tũrĩ ndagĩka 8 cia kũrĩkia. Na tondũ tuiga tũkũhoera mabataro rĩ, ketũrũkinyia hau. Twĩ live kũrĩa Facebook, twĩ na Pastor Gĩtahi, na ningĩ twĩ live kũrĩa mwena wa YouTube. Pastor, ndũkĩhutie ũndũ ũcio mũno nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ah, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ mũraihu mũno tondũ nĩ ihinda mũndũ ahũthagĩra thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa kanitha. Time spent serving the church in any way. Na nĩ tũmaũndũ andũ mahũthagia, na nĩ ta gũthambia kanitha, gũthambia cioro, kũhura itĩ. Ngwĩciria next time rĩrĩa ngoka rĩ, nĩ ngahutia maũndũ macio tondũ ĩno nĩ topic ngũthondeka ngĩaragia ũhoro wa iheo. Yes. Ngũthomere SMS iria ndĩ nacio. Na njokire thutha nginya ndirarĩkia gũcoka gũcoka mũno gũcirora. Na mashare video thĩinĩ wa Facebook nĩgetha ona ũcio mũndũ wĩ haraihu aigue. Ndĩmũhoere tu Jesu nĩ gwĩka ũndũ. Okay. My husband has been jobless for 3 years. Tuhoere, pastor. Mũndũ ũngĩ nake akoiga, "Pastor, naomba uniombee, nasumbuliwa na spiritual wife halafu kunyongwa na majini, tena ndoto mbaya. I help myself as I seek prayer for healing of my eyes suffering from glaucoma and healing of my marriage." Ũcio nĩ Peter Erugai. Grace kuma Igatwa nĩ aroiga, "Niombe, bwana yangu amefungwa na pombe." Florence hoera nĩ mathirĩ. Ann aroiga, "Pray for me to be able to fast and pray. I do desire than that and God to give me financial breakthrough." Hoera Ngai angũre mathirĩ-inĩ na ahe thayũ. I have a lot of debts, pray for me. Pastor ũndirikane tondũ nĩ ndĩrenda gũcoka kwa mũthuri wakwa after 7 years. Please God, pray for my daughter to change, anapenda kutembea sana. Pray for my sister atoke kwa Illuminati. Oh my God. Faruthi, niko na madeni nyingi, pastor aniombee nitapata pesa nilipe. Grace wa Karura Masi, ndĩtwo nĩ mũtwe o hakuhĩ wiki 3, hoera pastor niombee niweze kutembea, cause niligongwa na gari 6 years ago. Tena mama yangu ako na some, baba yangu ako na shida ya macho, tuombee tafadhali. Salimikieni ni Wanjiru kuma Kiganjo. Hitaji langu ni unikumbuke sana pastor, juu niliokoka leo na nimetamani sana kudumu kwa wokovu, lakini walionizunguka, walionizunguza ni dhambi tupu na ni watu wetu, so siwezi achana na wao sana. Kigosho hoera financial breakthrough Jeruaka West, God is with you. Niombee mashida mingi, but God is able. Mama Victor, please pray for me, my husband to come back to me. Naomi, niombee pastor nijifungue mtoto vizuri, nitabarikiwa. I'm listening to your program. I really need deliverance from spiritual husband. My life is in a mess, so stagnant. I'm almost 40, not married and with no kid. Hoerai muno ndĩrastruggle. Praise God, job, financial breakthrough. All right. Karo wangu kumkulazima, niombeeni kwa kusumbuliwa na wezi, niombeeni nipate kazi, nilipe nyumba. Financial problem, hoerai nigetha mathina ma mbeca mathire. I request job opportunity, hoerai marriage, kĩhiko gĩakwa hoerai. Ohoere nĩ thĩnĩtio nĩ nerves mũno. Please pray for my son, ako 7 years na bado haongei but husikia maumivu ya mkono na mguu, niombeeni for financial to be healed. Remember my husband, his salary Joyce. Okay. Ruthi nĩ igũthira. Nĩ nyingĩ. Tondũ niĩ ndĩna 16 more than. Niĩ ndatiga nyamũ ta 50 kana 60. But tondũ irathiĩ kahanana rĩ. Ngwĩra rĩrĩ, tũrĩthondeka mũthenya ũmwe tũke Wednesday ĩmwe, tũkorwo tuge tu nĩ wa kũhoera mabataro, tũhoe atĩrĩrĩ, ũguo tũthiaga mburĩki rĩ, tũkahoya ndagĩka 10, tũgathiĩ mburĩki, tũgoka tũkahoera, tondũ andũ mena mabataro, mena maragera maũndũ maritũ. No nyende kuga ũndũ ũmwe, maya ma mangoma rĩ, ma Illuminati, kũnyongwo, spiritual husbands, nĩ methe mũtungatĩri ũngĩ mahoera, ona mangĩũka Donholm every Friday kuma thaa 7 nginya thaa 10. Ndanona andũ magĩtwarwo Mathare, magoka na ngoma igathiĩ na andũ makahona, nginya arwaru. Barothi wanaigua ngiuga haha atumia mokĩte matarĩ ciana makagĩa ciana. Koguo no moke Friday kana ethe mũtungatĩri, athiĩ kwĩ mũtungatĩri ahoerwo. Baba thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndagũtĩĩa. Mabataro maya nĩ maingĩ biũ na nĩ ma ciana ciaku ciĩna maũndũ maritũ iragerera. Thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 7, Jesu atwĩrire tũhonie arĩa arwaru, tũriũkie arĩa akuũ, ona tũingate ngoma thũku. Ndarehe mabataro mothe ma kĩbamĩrĩ, ma mĩrimũ, ma ndaimono, every kind of attack na need, ndacineana moko-inĩ maku. Ndahoya Mwathani, ũcio ũtarĩ mũhiku ahike, ũcio marriage yake yathirire, ũcio andũ mahoete mĩhianano, o harĩa mũndũ arĩ, Baba, mathirĩ mau marĩhĩke. Ndatũma kiugo kĩmwe tondũ nĩ ũnjiguaga, Jesu, reke thirĩ ũyũ ũrĩhĩke o rĩu, mĩrimũ ĩno ĩthenge o rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maũndũ macio mothe, tondũ ndirĩ na ihinda rĩa kũmahoera, ndaneana needs cia ũrĩa wothe o harĩa arĩ, Baba, ona ũcio ũrarĩra, ndacineana kũrĩ we. He ndawahingũra na nĩ kũgĩa na mwana, Mwathani, womb ĩyo in the next 9 months mũtumia ũcio nĩ gũkorwo akĩongithia. Thank you tondũ nĩ waigua. Na mau mangĩ, Mwathani Jesu, o mothe, ona o mũndũ o mũndũ, tondũ wĩ omnipresent, wĩ kila handũ, tarora Mwathani ngoro ĩyo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya, amen. Mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku no ende kũhonoka, uga, "Mwathani Jesu Kristo, kuma ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra kũhonoka, nĩ ndatua itua rĩa kũrũmĩrĩra njĩra ciaku, nĩ ndatua itua rĩa gũkagaya muoyo na gũtigana na waganu wothe. Honokia Jesu na ũthambie na thakame yaku, amen." Nawe ũkũigua nĩ ũkwenda kwĩita, ũngĩita ũgũthiĩ jehanamu. Kirĩrĩria tu, tondũ Jesu nĩ akirĩrĩirie, ũkaheo muoyo. Maũndũ macio ũragerera, kila mũndũ wĩ thĩinĩ wa thĩ ena ũndũ ta ũcio wĩnaguo. Wĩhe hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. God bless you. Njĩtagwo mũtungatĩri Gĩtahi, nyumĩte CFF Donholm, ĩkorwo hakuhĩ na B Center roundabout, thutha wa Grispan Estate. Ũngĩoya ngari cia Kayole forward, ũkũigĩrwo kari B Center roundabout, ndũgũkĩona Shell Barothi, Shell petrol station? Hau ndũgũkĩona kĩbaũ kĩa CFF rũgongo? Yes. Ya, so nĩ ndarika andũ na Ngai amarathime na meke wega. Mũndũ angĩenda kũrũmĩrĩra teachings ici ciothe ngoretwo ngĩrutana, no aingĩre tabarĩra ya kũigua kĩroho, nĩ oe namba ya Francis, kana nĩ ũrabatara ibuku, kana nĩ ũrabatara direction ya kanitha kana ũndũ, no nĩ ngũkũhe namba yakwa, nĩ tũkũhoya nawe. Amba oya Francis nĩgetha akũ WhatsApp group nĩ ũndũ wa teachings na ibuku rĩu rĩa Meeting Jesus in the Air. Namba ya Francis nĩ 0720 28 0728 432 784, 0728 432 784. Namba yakwa, mũtungatĩri mũraria nake barothi, nĩ niĩ njoyaga thimũ, nĩ 0720 924 750, 0720 924 750. Thank you. Thank you so much. Tuma na Pastor Gitahi, na ukienda video nĩ ũkũmĩona kũrĩa Facebook Kĩgoco FM Kenya live, ndũmana kũrĩa YouTube gwa Barothi wa Thayũ ĩkũu. We nawe watũma ibataro rĩaku, nĩ njũĩ Ngai nĩ arona, gũtirĩ nĩ arona nginya ndũmĩrĩri ĩno, na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ ũgwĩkĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Already hena ũndũ ũrekĩka thaa ici.